Theophilus TV, Murata wa Ngai.
nĩtwagũtĩĩa nĩ ũnene waku Ngai. Wĩ wa ma Jehova kĩhumo gĩa thayũ. Ndakwambararia nĩ gũkorwo wĩ wa ma hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ Jesũ. Wĩ wa ma Ngai mwene riri, Ngai mwene ũhoti. Wĩ wa ma Ngai wakwa kĩambĩrĩria gĩakwa gĩtagatĩ na kĩrĩkĩro Jehova. Wĩ wa ma wĩ Ngai mũmbi wa thĩ na igũrũ. Ndaũtia hwaĩ-inĩ ũyũ nĩ tondũ wĩ wa ma Ngai. Ndakwambararia ndakwĩnyihĩria nĩ tondũ wĩ wa ma ithe witũ. Nĩ wa ma Jehova Ngai wakwa. Ndagũtĩĩa nĩ tondũ wa gũtwĩhokera mathaa mangĩ tũgũtĩithe na tũkwambararithie Jehova. Ngai wakwa wĩ wa ma mũtũrĩre-inĩ wakwa Ngai. Wĩ wa ma mũtũrĩre-inĩ wa andũ aku ithe witũ. Jehova twahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe ithe witũ. Ngai witũ wĩ wa ma Jehova. Wĩ wa ma Jehova Ngai mwene riri mwene thayũ. Ũnene nĩ waku, hinya nĩ waku, tha nĩ ciaku Ngai. Ndagũtĩĩa, ndakwambararia, ndagũthathaiya. Jehova wĩ wa ma mĩtũrĩre-inĩ itũ. Wĩ wa ma Ngai wakwa. Gũkorwo haha nĩ tha ciaku na hinya waku. Jehova gũtirĩ Ngai ũngĩ wana tawe. Gũtirĩ hinya ũkĩrĩte ũcio waku gatũrũme. Jehova mũmbi wa thĩ na igũrũ, kĩhumo gĩa thayũ Ngai witũ. Wĩ wa ma nĩtwakwambararia na nĩtwagũtĩĩa. Nĩtwagũthathaiya Jehova Ngai. Nĩtwagũthathaiya kuma ũriku-inĩ wa ngoro citũ mũtũũro muoyo. Nĩtwagũthathaiya. Nĩtwagũthathaiya Ngai. We release ourselves to you, Jesus. Nĩtwagũthathaiya ithe witũ. Nĩtwagũthathaiya Ngai wakwa. Jehova we nĩwe twakwĩhokera. We release ourselves to you, Jesus. Tũtũmĩre ũrĩa ũkwenda, kana ithuĩ ũrĩa ũkwenda Ngai. We offer ourselves to you. We offer ourselves to you, Jesus. We humbly offer ourselves to you, Lord. Na kũrĩ we Ngai ithe. Twetiganĩria na kũrĩ we Ngai mũriũ. Twetiganĩria na kũrĩ we Ngai Roho Mũtheru. Tũhũthĩre ũrĩa ũkwenda ithe witũ. We release ourselves to you, Jesus. We give ourselves to you this afternoon. Mwari wa ithe witũ, mũrũ ithe witũ. Hĩra Ngai nĩnderekereria ũndũmĩre ũrĩa ũkwenda Mwathani. Hũthĩra mwĩrĩ ũyũ wakwa ũrĩa ũkwenda gũtũmĩkĩra naguo Jehova. Heria mehia na mawaganu mothe Ngai. Reke ngũtũmĩkĩre arĩ we tu Jehova. I release myself to you, Jesus. I give it away to you. I give myself away, oh Lord. Ngai nĩndagũtĩĩa. Ngai nĩndakwambararia. Ngai nĩndakwĩnyihĩria. Ngai nĩndagũtũgĩria. Neneana na kũrĩ we Ngai ithe, Ngai mũriũ. Neneana na kũrĩ we ũhũthĩre ũrĩa ũkwenda, niĩ ndĩre nyambura mũtũũro muoyo. Ndĩrenda gũgũtũmĩkĩra we wiki tu Ngai. I give myself away to you. Thank you, Jesus. Nĩndagũtĩĩa. Ndakwambararia. Na ndakũnenehia mũno. Nĩ ũndũ tha nĩ ciaku. Hinya nĩ waku. Gũtĩĩo nĩwe Ngai ithe. Kwambarario nĩwe Ngai mũriũ. Gũtũgĩrio nĩwe Ngai Roho Mũtheru. Tũhũthĩre tu. Tũhũthĩrie rũgendo rũrũ ithe witũ. Ũgĩtũrekera mehia na mawaganu maitũ. Reke tũgũtũmĩkĩre ũrĩa ũkwenda. Reke tuge ũrĩa we ũkwenda, kĩrĩa kĩragũkenia. Nĩkĩo tũrenda kwaria Ngai. Nĩ tondũ wĩ mũtugu na nĩ tondũ wĩ mũigua tha.
Ngai witũ tu. Ngai nĩ ndagũtĩĩa. Ĩra Ngai nĩ wamũtĩĩa na nĩ wamwambararia. Mwĩre ndĩrenda roho waku ahũthĩre. Mwĩre ndĩrenda tu ũhũthĩre Ngai. Ndĩrenda tu ũhũthĩre arĩ we tu. Release yourself to Jesus. Hũthĩra tu Ngai. Ĩra Ngai akũhũthĩre hwaĩ-inĩ ũyũ. Ena ũhoti wa gũkũhũthĩra. Ena ũhoti wa gũkwarĩria. Ngai aragĩria andũ tawe. Andũ athingu, andũ merirĩte mehia na mawaganu mao. Ngai no akwarĩrie mwarĩ wa ithe witũ. Mwĩre niĩ nĩndĩrenda kũigua mũgambo waku Ngai. Njĩta ta Samũeli na nĩngwĩtĩka. Njĩta tu Mwathani. Ndũgatigithĩrie kũnjarĩria njetereire kugua kuma. Ndũgatigithĩrie tu mũtũũro muoyo. Nĩnjetereire kũigua kuma kũrĩ we Ngai. Hallelujah, we worship you. Nĩtwagũtĩĩa Ngai. Hallelujah, Jesus. Thank you, Jesus. Hallelujah, Lord. I give myself away. I give myself away. So you can use me. I give myself away. I give myself away. So you can use me. So you can use myself away. Give myself away. So you can use myself away. I give myself away. So you can use me. Thank you Muthamaki mwega. Twakũnyihiria Ngai. Twakaribisha presence yaku Ngai. Thank you. Tũgĩthiĩ kũigua kiugo kĩaku Mwathani kuma kũrĩ ndungata yaku. Hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ thĩinĩ wa ndini ndiku Ngai. Kiugo kĩrĩa gĩgũtũtongoria Mwathani Jehova Ngai. Na nĩgetha tũgũthathaiye Ngai. Twĩ-ndĩ-inĩ ciaku Ngai wa matu-inĩ. Ũhoti waku na presence yaku yaikũrũka Ngai. Gwĩtĩkĩra Mwathani mũthuri ũyũ na mũtumia ũyũ na mwanake na mũirĩtu hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ. Kumekĩra hinya na kumambararia Muthamaki mwega Ngai. Nĩngwenda kũregana na roho wothe wa shaitani Mwathani. Anga ciothe cia shaitani nĩcio twakani thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Twatherithia rĩera rĩrĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩaku itheru Jehova Ngai. Ndahoya ũtũhũthĩre Ngai wa matu-inĩ, theria mehia mothe ngoro-inĩ citũ, moko maitũ na meciria na nyĩmbo iria tũgũgũthathaiya nacio Ngai. Twahoya kĩgongona gĩaku gĩtheru Baba gĩtũcagũrĩre nyĩmbo Ngai, na nĩgetha Mwathani tũgũthathaiye Ngai, na nĩgetha Mwathani ũtuĩke wa kwĩgocĩria Muthamaki mwega Ngai. Eheria roho wothe mũũru Mwathani ũrĩa ũngĩgire roho waku ikũrũke Muthamaki mwega. Twaria ũhoti waku Muthamaki mwega, kĩhũthĩra ndungata yaku Pastor Mwai Ngai. Reke Mwathani ũmwarĩrie Jehova Ngai ũrĩa ũkwenda gũtwarĩria hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ, ona ngoro ĩno Mwathani Jehova ũrĩa Ngai ũrenda kwarĩria hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ Ngai. Nĩtwĩtwo no kaha gũkwambarari thĩinĩ wa ndini ndiku, no mũthenya wa ũmũthĩ na mathaa matwa matua ma mwanya Ngai, tondũ wĩ mũtheru na wĩ mũtugi Ngai. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩaku itheru tũhoya na twacokia ngatho. Amen. Amen. Thank you Jesus. Bless the Lord, oh my soul, oh my soul. Worship His holy name. Sing like never before, oh my soul. Worship His holy name. Praise the Lord, oh my soul.
tonight. Somebody praise the name of God tonight. Inua jina la Bwana jioni ya leo. Abia moyo wako uinue Mungu. Abia moyo wako mtukuse huyu Mungu. Abia moyo wako ulisifu jina la Jehova. Daudi akasema, moyo wangu msifu Bwana. David said, my soul, why are you disquieted within me? Praise the Lord. Utuko wa umuthi kana hwaine wa umuthi ira ngoro yaku igoshe Mwathani. Ira ngoro yaku igoshe Mwathani. Ni tondu iremithia ni nyingi, ihitithia ni nyingi, vikwazo ni nyingi, lakini ambia moyo wako, moyo wangu mtukuse Bwana, moyo wangu msifu Bwana, moyo wangu muinue huyu Mungu anayejua mwanzo na mwisho. Hallelujah. Sing along with me again. Hallelujah, Jesus. Bless the Lord, oh my soul. Oh my soul. Worship His holy name. Sing like never before. Bless the Lord. Bless the Lord, oh my soul. Oh my soul, worship His holy name. Sing like never before. Oh my soul, worship His holy name. Thank you, thank you, thank you, thank you. I say thank you. Thank you, Jesus. Thank you, King of glory. Thank you, God of power. Thank you, He who changes not. Thank you, my mighty man of war. Thank you, my shield. Thank you, my King of glory. Thank you, my Ebenezer. I say thank you. Ni thank you, Kai. Thank you, Kai, ni muthenya wa umuthi. Thank you, ni mehomu ino. Thank you, Kai, ni hinya wa kurugama. Thank you, Kai. Thank you, Jehovah. Thank you, Kai, utumire tuone muthenya wa umuthi. Thank you, Kai, utuhete mehomu. Thank you, Kai, utuhete kanya kangi ga gukorwo kigongona-ini giaku Mwathani. I give you all the glory. Tiguthinga na guthera, tikwagirira muno maitho-ini maku, no tha ciaku Murungu na wendo waku Ngai ni ciaturehe haha ringi. Thank you ni program ino ya dini riko cia guthathaia Ngai, ni tondu mucukani ndari na hinya iguru riayo. Murungu ritha niwe tugocaga, niwe tukumagia, niwe tuteithagia thi yothe Ngai. Tukiraha mawega maku, tukiraha hinya waku, tukiraha mawiko maku Ngai. Ritwa riaku Murungu rirogocwo. Urotugira Ngai ni tondu aria mari aku ndumatiganagiria. Urotugira Murungu ni tondu nduri waconorithia wira waku, nduri waconorithia ndungata ciaku, nduri waconorithia kiugo giaku. Uturaga wi mwihokeku Murungu, urumagirira kiugo giaku gukihingia, ni tondu wi mutheru wi mwihokeku wi Ngai wa ngai ciothe, wi hinya iguru ria mahinya, wi mutugi Murungu mutheru Mwathani. Ritwa riaku rirogocwo. Ndagutia na ndagukumia. Thank you ni tondu wa mwirori na muthikiriria hwaini wa umuthi ario haririirie Jehova nigetha makuthathaie, nigetha magutie makugoce. Ario haririirie Jehova ukahariria matu mao, ukamahariria na bundles, ukamahariria na internet, ukamahariria Jehova na kumahe TV, ukamahariria Jehova na besha cia kugura bundles.
ukamaharĩrĩria na kũmahe afya ya mwĩrĩ, ukamahingũra matũ mao. Rĩu ningĩ ũgekĩra roho waku thĩinĩ wao, nĩgetha Jehova makagĩa na hamu ya gũgũcaria na gũgũthingatia. Ndakwĩra nĩ thengio nĩ tondũ wao. Nĩ thengio Jehova nĩ kwĩhokera mũgambo waku kĩgongona gĩa Theophilus. Jehova Ngai gũtiramakania mbara, gũtiramakania mahũra, gũtiramakania thingo cia ndaimono, gũtiramakania wĩra wa mũcukani, gũtiramakania amena Kristo, gũtiramakania Freemasoners, gũtiramakania Jehova Illuminati, gũtiramakania devil worshippers. What I know, Jehovah, you remains God forever. You are the mighty man of war. My God, you cares for your church. You cares for your altar. You cares for your people. Niwe roagerera Ngai. Niwe uhandaga kiugo giaku thĩinĩ wa ndungata ciaku. Ugagocagũragwo mwega gatagatĩ ka aingĩ, nĩgetha aragĩrĩrie wĩra waku, nĩgetha Jehova Ngai atongoragia rĩake njĩra-inĩ ciaku, watho-inĩ waku Ngai. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo, nĩ tondũ wĩra ũrĩa mwega wambĩrĩirie niwe mũrĩkia Ngai wa igũrũ. Mwĩroreri na mũthikĩrĩria nĩ ũmwamũrĩte, nĩ ũmũharĩirie na njĩra itiganĩte, nĩ ũharĩirie Jehova all the ministers cia kĩgongona gĩkĩ, all the ministers Jehova ha programu ĩno, igongona rĩrĩa ndirĩ ndikũ cia gũthathaiya Ngai. Wĩra waku nĩwe wĩrutagĩra Ngai. Jehova Ngai, wĩra ũrĩa mwega wambĩrĩirie nĩwe ũrĩkagia. Waragia ũhoro wa kĩambĩrĩrio ũnyitĩte kĩrĩkĩro, nĩ tondũ we wĩ Ngai. My God, you are peculiar, you are enigma. My God, you are supreme. My God, you are superb. My God, you are primacy. My God, you are all in all. Jehova Ngai, nĩ roho waku mũtheru atũteithagia gũgũtaũkwo na gũkũmenya. Tũtingĩhũra gĩthũri nĩ tũkũĩ, tũtingĩhũra gĩthũri tũrĩ atheru, tũtingĩhũra gĩthũri tũrĩ akinyanĩru, tũtingĩhũra gĩthũri Ngai witũ. Ndenyihia Ngai wa matuĩrĩnie ngombo yaku David Mwai. Ndenyihia Jehova harĩwe nĩ tondũ wa kĩgongona gĩa Theophilus. Ndenyihia Jehova Ngai nĩ tondũ wa ngombo ciaku arĩa warahũrĩte marute wĩra waku kĩgongona-inĩ gĩkĩ Jehova. Ũtũĩ ithuothe na marĩtwa maitũ, nĩ ũtũĩ Jehova. Mĩgendere-inĩ itũ nĩ ũmĩũĩ, ngoro citũ nĩ ũciũĩ, nĩ ũĩ meciria maitũ Mũrungu. Ndagũthaitha Jehova, tũiguĩre tha tondũ tũtirĩ atheru, tũiguĩre tha Ngai, tũiguĩre tha tũthondeke. We ũtwĩtĩte na ũgatwĩhokera wĩra ũyũ, gĩtũture no tũthondeke, gĩtũkinyanĩrie ikĩro-inĩ ciaku, gĩtũkinyanĩrie wendo-inĩ waku Ngai. Nĩ tondũ wa tha ciaku tu, nĩ tondũ wa tha ciaku Mũrungu, nĩ tondũ wa wendo waku wĩ ũtũraga mĩndĩ na mĩndĩ. Mũtheru wa Isiraeli, we wamũrire rũrĩrĩ rwa Isiraeli, ũrutage wĩra naguo, ũrutage wĩra naruo, nĩgetha ũkamenyekanaga thĩ yothe, nĩgetha ũgaconorithagia mbere ya mũcukani, nĩgetha Jehova akũmenire. Mwathani maconorakage kũhetũkĩra rũrĩrĩ rwaku Ngai. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo ũtukũ wa ũmũthĩ. Tũrĩ haha tũgũgũthathaiya, tũrĩ haha tũgũkwĩra nĩwe Ngai witũ, tũrĩ haha tũgũkwĩra nĩwe wagĩrĩire. Ona kũhana oro ũguo Ngai, ona twĩna mawonje mothe, ona twĩna maũthaibu mothe, my God, you remains our God. My God, you remains as Jehovah. My God, you are the Jireh. My God, you are all powerful. My God, you are the guide. Oh my God, oh my Jesus Christ, my God, my Father. Gũtirĩ Ngai ũhana tawe, thĩna na igũrũ gũtikagĩa, na gũtirĩ Ngai ũngĩ tũngĩrũmĩrĩra, gũtirĩ ũngĩ tũngĩhoka. Ngai ingĩ ciothe nĩ mĩicũhio, Ngai ingĩ ciothe nĩ mĩhiano, Ngai ingĩ ciothe nĩ cia maheni, Ngai ingĩ ciothe nĩ cia kũhĩtithia. My God, my Father, you are the Lord. You are the Lord, our good shepherd, our maker and our potter, our God who never fails. You remains our shield, you remains our buckler. My God, you remains our fortified city, you remains our wall of bronze. You are the redeemer and the refuge. My God, mũrĩithi mwega,
we wambanirie na ithuĩ kuma rĩrĩa gũkĩire, ũtwaranĩte na ithuĩ Jehova, ũhithĩte mĩoyo itũ na ũkahitha ũtungata ũrĩa wĩkĩrĩte thĩinĩ witũ, ũhithĩte nyama ici citũ cia gũthira, ũgacimenyerera Ngai, ũgatũgitĩra na ndwari, ũkagiria twanangwo nĩ thũ. My God, my Father, my Redeemer, the King of Glory, my God, Jesus Christ, I thank you. I thank you. I beseech and request you, speak tonight, speak to us, speak to the reasoner, speak to us together. Twarĩrie Ngai, tũtare Ngai, tũhegie Ngai, twĩkĩre hinya Ngai. We release ourselves to you. Nderekereria harĩ we niĩ ngombo yaku David Mwai, nderekereria harĩ we na ngurubu ĩno yothe tũragũtungata nayo, nderekereria harĩ we na kĩgongona gĩa Theophilus Church Mũrungu ũrĩ tha, nderekereria harĩ we na mwĩroreri na mũthikĩrĩria Ngai witũ, nderekereria harĩ we na mũmemba wa Theophilus Ngai, nderekereria harĩ we Jehova Mwathani na aciari aitũ a kĩroho, Archbishop John Gĩthire, Resho Ngare Mwathani the Bishop, my God, my Father, we nawe hinya witũ, we nawe Ngai witũ, we nawe mũtũrũĩrĩri, we nĩwe Ngai, gũtirĩ ũndũ ũkumaga na thutha, gũtirĩ ũru ũngĩtũkora ũtendete. Ũguo nĩguo Daudi arĩkirie kuga, Jehova Ngai waragia maita maingĩ, ũkĩarĩria andũ aku ũkĩmacokereria. Jehova Ngai ũguo nĩguo Jobu arĩkirie kuga, ũtukũ wa ũmũthĩ ndĩ mbere ya kĩgongona gĩaku na kĩĩrĩgĩrĩro kĩnene, wĩ mũrũi mbara mũhotani, wĩ Ngai gũtarĩ ũndũ ũkumaga thutha, wĩ Ngai ũmenyaga kĩambĩrĩria na kĩrĩkĩro. Kĩgongona gĩkĩ nĩ gĩaku, ndungata ici wĩhokeire kĩgongona gĩkĩ nĩ ciaku. Mwathani ndamahitho-hitho-inĩ waku mũrũmu, ndamathĩrĩria mwaki waku wa roho marigicĩrie, ndamathĩrĩria thakame ya Jesu Kristo marigicĩrie. Raika aku Mikaeli na mbũtũ yothe ya raika nĩ ndarekereria rĩu Jehova, reke magĩtwaranage na John Gĩthire, reke magĩtwaranage na Resho Ngare, reke magĩtwaranage na ndungata ciaku, ithuĩ arĩa twĩhokeire gũkorwo rungu rwao, rĩĩtwa-inĩ rĩa Jesu Kristo. Ithuĩ arĩa Mwathani wĩhokeire gũteithania wĩra ũyũ nao thĩinĩ wa programu ĩno ya Ndia-inĩ Ndiku cia gũthathaiya Ngai, gũtiramakania ndaimono itwandamĩte nginya kũ, gũtiramakania caitani atwandamĩte nginya kũ, no ndauga tũrĩ makĩria matoria, twĩ makĩria mahotani, nĩ tondũ waku Jehova Ngai twĩtĩkĩtie, nĩ tondũ waku Jehova Ngai ũtũũraga muoyo, nĩ tondũ wa Jesu Kristo ũrĩa ũrutaga wĩra thĩinĩ witũ, twĩtĩkĩtie gũkua na kũgurara kwa Jesu Kristo, twĩtĩkĩtie wĩra ũrĩa warutĩkire Kalivari, twĩtĩkĩtie wĩra ũrĩa mwega Jesu atũrutĩire Kalivari, twĩtĩkie rĩĩtwa rĩaku rĩ hinya, nĩ rĩĩtwa rĩrĩ tũgwetaga tũkahonokio, nĩ rĩĩtwa rĩrĩ tũgwetaga tũgatharwo moko-inĩ ma nyamũ ndĩani, nĩ rĩĩtwa rĩrĩ tũgwetaga Jehova ũgatũhonokia moko-inĩ ma Jezebeli na ũrũrũ wake, moko-inĩ ma Delila na ũrũrũ wake, ũgatũhatũra moko-inĩ ma Athalia, ũgatũhatũra mĩgwate-inĩ ya Anas, ũgatũhatũra mĩgwate-inĩ ya Caiaphas, ũgatũhatũra mĩgwate-inĩ ya Herodes. My God and my Father, you remain my God. I beseech and beg you, be with us tonight. Release your presence tonight. Lekereria hinya waku na uhoti, lekereria hinya waku na uhoti kuri muthikĩrĩria na mwĩroreri wothe ũgwĩtĩkĩtie Jehova na wothe ũrũmagĩrĩra kĩgongona gĩkĩ, tondũ nĩetĩkĩtie nĩ kĩa Ngai wa Isiraeli, tondũ nĩetĩkĩtie nĩ kĩa Ngai mũtũũra muoyo. Ĩtĩkĩra kũmũkinyĩria wega waku, mũhatũra no mũrathime, aingĩ mahũrĩtwo mahũra nĩgetha makue ngoro, aingĩ mahũrĩtwo mahũra ma ndaimono, mahũra ma mathirĩ, mahũra ma joblessness, mahũra ma kũragwo ngoro, mahũra ma mĩrimũ Jehova, matihia ma mĩrĩ Ngai wa matu-inĩ, mũcukani arekereirie wara wake nĩgetha tũkue ngoro. Tũndanĩrĩra nĩ kĩgongona-inĩ gĩaku Jehova, tũtigũthira,
tutigokua ngoro. That is why I declare, my soul, my heart, why are you disquieted within me? Praise the Lord. Praise the Lord. Oh Jesus. Oh Jesus. Oh Jesus Christ. Somebody cry to Jesus. Somebody call upon the name of Jesus. Etaletoria Jesu Cristo. Tuiguera da tohonokie. Tuiguera da. Tuongerera hinya wa gutoria thu. Tuongerera hinya. Ndandikira kigongona-inĩ gĩaku Mwathani. Ate Jezebeli ndarĩ na hinya. Jezebeli ndarĩ na hinya. Tũtikorera maraya-inĩ. Tũtigũtahwo nĩ ũmaraya. Tũtigũtahwo nĩ waganu. We will not go that way. I resist and I object. In the name of Jesus Christ. In the name of Jesus Christ. Roho wa waganu ndũgũkũgiria tũtungatĩre Ngai. Roho wa waganu ndũkũgiria tũkwambararie Ngai. Ndaũkararia na ndaũkanja. Na Shaitani ndĩrenda gũgũtangathĩra. Ũtukũ wa ũmũthĩ. Wothe wĩ nyũmba-inĩ ya Ngai. Wothe ũthikĩrĩirie mĩtambo ĩno. Nĩ mũkuĩre mũtharaba-inĩ. Na Shaitani ndũrĩ hinya. Na gũtirĩ ona ũmwe ũgũcorrupt mĩbango-inĩ yaku. I resist you. I object you. I resist you, Satan. Leviathan, I declare you powerless. You are only a scarecrow, and you cannot overcome in any way. I resist you because I have Jesus. I have Jesus. I have Jesus. I believe in Jesus. I trust in Jesus. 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 Jesus, my Redeemer. Jesus, the Savior. Mohonokia wake wakona gethio filaza. Mohonokia wako boshia kugai. Mohonokia wa choni gethire. Mohonokia wa resho agare. Mohonokia wito. Mohonokia wito dine dikushago dada yakai. I declare we are stronger than before. I declare we are stronger than before. I declare we are united than before. I declare we are united than before. I declare we are purified than before. Because we have Jesus. Because we have Jesus. We have Jesus on our side. My God and my Father. Let all the glory be to thee. Let all the glory be to thee. Oh Jesus. Jesus. Jesus Christ. Jesus Christ. Wekai wakaisha. Wekai wakaisha. Wekai. Wekai muthamaki munene. Wekai muthamaki wa Ngai. Wekai muthamaki munene. Wekai wa Ngai ciothe. Wekai wa Ngai ciothe ndagutugeria. Wekai wa Ngai ciothe ndagutugeria. Ndagutugeria ndakwambararia. Ndagutugeria ndakwambararia. Ndagutugeria ndakwambararia. Oh my God. Wekai ciothe muthamaki munene. Wekai wa Ngai ciothe ndaguthathaiya. Wekai wa Ngai ciothe muthamaki munene. Wekai wa Ngai ciothe ndagutugeria. Wekai wa Ngai ciothe muthamaki munene. Wekai wa Ngai ciothe ndaguthathaiya. Wekai wa Ngai ciothe muthamaki munene.
TV, karibu sana jioni ya leo. Karibu tukaweze kusikia sauti ya Bwana. Maandiko ma Ngai nĩ thĩinĩ wa Jeremia 29. Jeremia 29 na tukwambĩrĩria hau 10. Jeremia 29 twambĩrĩrie hau 10 tuthiĩ na mbere. Maandiko ma Ngai magathi na mbere makuga, for thus says the Lord, when the 70 years are completed for Babylon, I will visit you, and I will fulfill in you my promise, and bring you back to this place. For I know the plans I have for you, says the Lord, plans for welfare and not for evil, to give you a future and a hope. When you will call upon me and when you will call upon me and come and pray to me, and I will hear you. You will seek me, and you will find me. When you seek me with all your heart, I will be found by you, says the Lord, and I will restore your fortunes and gather you from all the nations in all the places where I have driven you, says the Lord, and I will bring you back to the place from which I sent you in exile. Hallelujah. Baba, naomba ukalibariki jina lako, naomba ukalibariki neno lako, naomba ukajitukuza kwa msikizaji, naomba Mungu wa rehema ukaleta uhuisho mpya kwa jina kuu la Yesu. Njoo uzungumze nasi usiku wa leo tunapozidi kujitayarisha kukutukuza Mungu wetu, na ni katika jina kuu la Yesu nimeomba hata na kuamini. Amen. Tuseme amen. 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 Glory to Jesus. Karibu sana mwiroreri na muthikiriria thiini wa Theophilus TV. Utuku wa umuthi kana hwaini wa umuthi, Ngai witu atwendete akienda kigongona giake gĩa Theophilus na gakwenda we urugamaga hamwe na ithuĩ, we ukaga ugatwirorera, we ukaga ugathikiriria kiugo kia Ngai, we uthikagiriria ndumiriri ya Ngai, na makiria we woyaga ikinya ria gwika uria Roho wa Ngai araria kana uria Roho wa Ngai araera makanitha mahinda maya mamarigiririo. Karibu sana. Kiugo kia Ngai kiratwarĩria ũhoro wa Aisiraeli hĩndĩ ĩrĩa marĩkĩtie gũtahwo magatwarwo Babuloni, na magatuĩka magũikara kũu na magathĩnĩkĩra kũu na magatuĩka akũherithĩkĩra kũu. Bwana asifiwe. No marĩ katika hiyo hali, Ngai witũ akaigua kĩrĩro kĩao, na nĩtũrona akĩmarĩria na akĩmahe kĩĩrĩgĩrĩro. Bwana asifiwe. Maandĩko ma Ngai makauga atĩ mĩaka 70 yathira ya gũkorwo mũrĩ Babuloni, niĩ Jehova Ngai nĩngoka na nĩngoka gwĩka ũndũ mwerũ thĩinĩ wanyu. Nĩngoka nĩ tondũ meciria marĩa ndĩmwĩciragia namo no meciria mega matheru magũtũma mũgĩe na kĩĩrĩgĩrĩro na mũgĩe na muoyo kũna. Ngai witũ akamahe that promise. Na ũngĩthoma na hau mbere-inĩ ambĩte akamaharĩria akamera atĩ gĩai na ũndũ wa gwaka manyũmba, gĩai na ũndũ wa gũtherema, gĩai na ũndũ wa gũciara maciaro, akamerera high promises. Bwana asifiwe. Amen. Na maandĩko macio mathiĩ na mbere na kũmera atĩ wona mwanjetha na mũnjethe mũtarĩ na itherũ, niĩ ndĩ Jehova nĩnguonekana thĩinĩ wanyu na nĩ mũrĩnjĩtaga na niĩ ngamũigua. Bwana asifiwe. Hwainĩ wa ũmũthĩ wĩ hau ũrĩ, ũraigua thirĩte na ũkahinyĩrĩrĩka, ndĩrenda gũkũririkania we wa Ngai, ndĩrenda gũkũririkania Ngai nĩ arakuona, na gũtiramakania gacĩra karĩa ũgerete, na gũtiramakania gacĩra karĩa ũgereirio, na gũtiramakania ũkuĩte ngoro kiasi kĩrĩkũ. No nĩ atĩrĩrĩ, Ngai ũyũ wacagũrire rũrĩrĩ rwa Isiraeli akĩrũtua rũrĩrĩ rwake, nĩ akũĩ tondũ wĩ part ya rũrĩrĩ rũu. We nĩ gũciarithanio ũciarithanĩtio nĩ Jesu Kristo arĩwe mũthabibũ ũrĩa mwega, ũgaciarithanio nake nĩgetha wĩtanio na kĩrathimo gĩkĩ kĩerĩirwo ciana cia Isiraeli. Bwana asifiwe. Na kuoguo wĩra waku we
nĩ kwĩnyitithania na Jesu Kristo. Wĩra waku nĩ gũthũra waganu na gũthũra mehia. Wĩra waku nĩ kũmenyerera ũhonokio wa Jesu Kristo like never before. Wĩra waku nĩ kũgoca Ngai na kũmũthathaiya like never before. Nĩ tondũ ciĩranĩro ciĩho na we nĩ ũtuĩtwo ũmwe mũgai hamwe na Kristo nĩ tondũ wa gwĩtĩkia Jesu Kristo. Ũkohithanio nake nĩ tondũ wa wĩra ũrĩa akũrutĩire Kalivari. Jesu Kristo agĩtĩkĩra gũkua nĩgetha we mehia maku mathambio, nĩgetha waganu wa kĩambĩrĩria wa Adamu ũtuĩke wa kweherio. Na ũmũthĩ ũyũ ũrĩa wothe wetĩkĩra Jesu Kristo nĩ gũtaranĩrio ataranagĩrio na rũrũ rwa Kristo, nĩ gũtaranĩrio ataranagĩrio na rũrĩrĩ rũrũ rũrathime, ũgatuĩka partaker of the promises of God. Ngai witũ hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ agatũhe rũtha atĩ thiĩi mwake manyũmba, thiĩi mũthereme, thiĩi mũgĩe na maciaro, thiĩi mwĩgwatĩre maũndũ mega. Kuoguo kũhoya Ngai na kũmwĩtia maũndũ manene, kũmwĩtia maũndũ mega ti mahĩtia. Ũbatiĩ gwĩka ũguo na confidence, ũkĩmenyaga ici nĩ ciĩranĩro cia Ngai, na Ngai agacoka akaria na mũgambo mũnene atĩ mahinda macio ona marĩkĩrĩra manyu gũkorwo mũrĩ mĩgwate-inĩ ya Babuloni, niĩ nĩ niĩ Jehova ngoka ndĩmwĩkĩre maũndũ macio ndamwĩrĩra. Wahota gũkorwo nĩ kũrĩ werũ ũrĩa ũragera, ona niĩ nĩ ndĩ na werũ ũrĩa ndĩragera. O hau ũrĩa o mũndũ wĩtanĩtio na Ngai ũyũ nĩ arĩ na werũ ũrĩa aragererio, nĩ arĩ mĩgwate-inĩ ĩrĩa arekereirio thĩinĩ wayo nĩ tondũ wa mawaganu mathirire, nĩ tondũ wa mawaganu mehirio, mawaganu matũmire Isiraeli matahwo magĩtwarwo Babuloni. Nĩ kũrĩ na thirĩ kana thogora ũrarĩhithio nĩ Ngai. No ndĩrenda gũkwĩra atĩrĩrĩ, hau tiho gũtũra. Ndũgũtũra hau kĩmeneko-inĩ kĩu ũikĩtio, ndũgũtũra hau kĩhinyĩrĩrĩko-inĩ kĩu ũikĩtio, ndũgũtũra hau ithinĩkania-inĩ rĩu ũthinĩkanĩtio, ndũgũtũra hau igenyo icio ũigĩrĩirwo, nĩ tondũ Ngai ũcio ũkwĩroreirie ũkĩingĩra thĩinĩ wa mathĩna macio. Nowe Ngai ũrĩa ũbangĩte gũka gũkũruta, na nowe Ngai ũrĩa wĩna full package of your goods. Ngai ũyũ ena full package, ena mondo ĩihũrĩte irathimo ciaku, na nĩ aroka gwĩka ũndũ mwerũ, nĩ aroka gũgũthikĩrĩria rĩngĩ, nĩ aroka gũcokia ihoya rĩaku, nĩ aroka kwĩonania rĩngĩ harĩ we ta Ngai the provider, ta Ngai waragia na akahingia, ta Ngai ũgitagĩra, ta Ngai ũconorithagia thũ, ta Ngai waraga metha o ũthiũ-inĩ wa thũ. Ngai nĩ aroka. Mwĩroreri na mũthikĩrĩrie ndũgakue ngoro, ndũkorwo nĩ hinya, tondũ Ngai nĩ aroka na arauga atĩ nĩ akũĩ. Maandĩko ma Ngai magatwĩra, you will seek me and find me when you seek me with all your heart. Hallelujah. Hau nĩho ũhoro ũrĩ. When you seek me and seek me with all your heart. Wona wanjaria na ũnjarie na ngoro yaku yothe, ti gũcaria wĩ haha igũrũ. Jesu Kristo rĩrĩa umĩrĩire atũmwo ake kana arutwo ake, hathire akĩmera, ikiai neti cianyu harĩa harikĩru. Nao nĩ tondũ wa wĩtĩkio makiuga, nĩ tũrũrĩte ũtukũ mũgima na tũtinyitie kĩndũ, no tondũ nĩwe woiga nĩ tũgũcikia. Na rĩrĩa maikirie neti ciao harĩa hariku, megwatĩire ũhotani mũnene ũrĩa materĩgĩrĩire, na ũrĩa mekire manjirie gwĩtana, ũkai mũtũteithie. My God and my Father, Ngai witũ arotũteithia atĩ ona hĩndĩ ĩrĩa gũka tũthikĩrĩria tũigue na tũrathime, tũtikwĩrĩhĩria na tũtikwendera atũnyariri ũru, no tũkũgoca rĩtwa rĩa Jehova. Ngai aroharĩria ngoro yaku na harĩrie yakwa, ũtukũ wa ũmũthĩ tũkĩmũcaria na kĩo, ũtukũ wa ũmũthĩ tũgĩikia neti citũ harĩa hariku. In the name of Jesus, may the Lord help you. May the Lord give you strength to seek Him with more diligence. In the name of Jesus.
mwirori ndugakue ngoro Ngai akuongerera hinya wa kumucaria ni ukumuhoete kiroko na wamuhoya muthenya na riu ni hwaini wi hakuhi kuinuka nduri kindu ndukanjie kurakara kumuhoyaga niki muhoe ringi mwite ringi mukaira ringi mwitie hinya ringi wiihurie ringi ambararia witikio ambararia kiregerero inua sauti yako kwa Bwana wewe Ngai uhingagia kiraniro wewe Ngai wa ngai ciothe wewe Ngai mutugi mutogeru mwere Jehova Ngai niwe murithi wakwa Jehova Ngai maitho maku ni manjuthiriirie na ni manyonete na riu Ngai wakwa wina mubango mwega nanie ni tondu niguo wanjariria Ngai ena mubango mwega nawe inua sauti yako kwake anza kumuinua Mungu huyu anza kumwimbia nyimbo anza kumtukuza inua sauti yako kwa Mungu wetu inua sauti yako kwa Mungu wetu oh my God Ngai weronagira ciiraniro na kahingia Ngai we watobire Ngai utweronagira tukiingira maruo-ini no gacoka gatugira maruo-ini ugaturuta kuo oh my God we murori wa Israeli tuhitagwo ni toro ndukomaga Ngai ndiragukaira unjigue ndiragukaira unjigue na tondu ni unjiguaga hono tukwa muthe njigua undigire ruho njigua unyongerere hinya wa guguthanahia wira ndagweta Ngai uiguaga ndagweta Ngai uiguaga ndagweta Ngai uiguaga ndagweta Ngai mutugi urori wa Israeli ndagweta riorero riakwa ndagweta ngo yakwa ndagweta Ngai ukai yogeitoigua Ngai oe haria thamaki ciakwaire ni oe haria harikiru muno haria ciehithite na niho ngethereria guthie ni wangethereria kwambiura ati nigetha nginya hau no ngucaririe na kio twagugucaria iguru Ngai hinya wa gugucaria makiria hinya wa gugwita makiria my God wambere mwega thĩinĩ wakwa na nĩguo ndĩkagorekia somebody praise God somebody worship God somebody call upon the name of Jehovah na nĩkĩo ndĩragũthathaiya I thank you.
Ike hota
worship you. We adore you, Jesus. Tutigihota gutariria Ngai. Niwikite magegania. Niwikite magegania. You have done so much, oh God. Niwikite magegania Ngai. Tutigihota gutariria na ciugo cia tũnua twitũ. Ngai mũtũũra muoyo. Niwikite magegania Jehovah. Hallelujah, King of all the glory. Niwikite magegania mũno. Hallelujah, mũthamaki wa thamaki. Ngai niwikite magegania Jesu. Hallelujah, Jehovah. Thank you, Lord. Thank you, God. Nĩndagũthathaiya, nĩndakũambararia, nĩndagũtĩithia Ngai wakwa, nĩndakũnenehia tu Jehova. Ngai nĩwĩkĩte magegania tu, nĩwĩkĩte magegania Ngai. Nĩndagũthathaiya Jehova, ndagũthathaiya tu mũtũũra muoyo. Tu gatoromeka Ngai, ndagũtĩithia tu Jehova. Nĩwĩkĩte magegania Mwathani, nĩwĩkĩte magegania Jehova. Hallelujah. Nĩwĩkĩte magegania Ngai. Oh, Jehova. Ngai mũtũũra muoyo. We Ngai Jehova. We Ngai. We Ngai. We Ngai. Nĩndagũtĩĩa tu. Ira ũmũthĩ ona rũciũ noke we Ngai. We Ngai super power Jehova. Hallelujah. Thank you. Moyo wangu, sifa zote mpe Bwana. Moyo wangu, sifa zote mpe Bwana. Moyo wangu, sifa zote mpe Bwana. Moyo wangu, sifa zote Jehova. Moyo wangu, sifa zote mpe Bwana. Moyo wangu, sifa zote aliyeniokoa. Moyo wangu, sifa zote mpe Bwana. Moyo wangu, sifa zote. Licha upinzani wa giza, moyo wangu, mahali ulipoambia Mungu, sifa zote mpe Bwana. Moyo wangu, sifa zote aliyekuokoa. Moyo wangu, sifa zote
kufahamu zaidi. Moyo wangu sifa zote mpe Bwana. Moyo wangu sifa zote, itainua imani kwa Bwana. Hata kama uko mgonjwa, moyo wangu, ukiwa nyumbani mwambie Bwana, sifa zote mpe Bwana. Moyo wangu, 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 haleluya, sifa zote anayekufahamu. Moyo wangu, sifa zote mpe Bwana. Moyo wangu, sifa zote mpe Bwana. Ambia moyo wako hivyo, moyo wangu, sifa zote mpe. Nitakuinua Bwana, nicha unyonge huo, sifa zote. Uliniumba na sababu Baba, moyo wangu, haleluya, sifa zote mpe Bwana. Moyo wangu, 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 sifa zote mpe Bwana. Ambia moyo wako hivyo, sifa zote utampa Bwana usiku wa leo. Hata kama mambo mengine upitia katika maisha ya madunia hii, mwambie Mungu, moyo wako utamuinua Jehova. Moyo wako utamtumikia Baba. Moyo wako utamuinua Jehova mahali ulipo. Ambia moyo wako hivyo. Usimpe shetani nafasi katika moyo wako. Usimpe shetani nafasi katika jamii yako. Ya moyo wako utamtumikia Jehova. Usimpe shetani nafasi. Sifa zote mpe Bwana. Moyo wangu, sifa zote mpe Bwana.
Tutakuinua Bwana, wewe ni mwema. Inua mikono yako, mwambie Bwana, kuna mambo mengi yanaweza kuzuia roho Bwana atembee anene na wewe. Nataka tumwambie haleluya, haleluya. Tutavua mapambo yetu, vitu vyote vya dhamani kwetu, mioyo yetu twaleta mbele zako, tutakase na utembee nasi. Mwambie hauwezi peke yako mahali ulipo. Tutavua mapambo yetu, vitu vyote vya dhamani kwetu, mioyo yetu twaleta mbele zako, tutakase na utembee nasi. Inaweza kuwa ni dhambi mahali ulipo, tutavua mapambo yetu, vitu vyote vya dhamani kwetu, mioyo yetu Bwana, mioyo yetu twaleta mbele zako, tutakase na utembee nasi. Tutavua mapambo yetu, vitu vyote vya dhamani kwetu, mioyo yetu Bwana, mioyo yetu twaleta mbele zako, tutakase na utembee nasi. Tunaomba uwepo wako uende nasi, wewe Bwana wa majeshi, usikie kama uweni nasi, hatuwezi kutoka hapa, hatuwezi peke yetu, enda nasi. Mwambie tena ukimaanisha, tunaomba uwepo wako mahali ulipo, hatuwezi Bwana kamwe, ili Bwana kama uweni nasi, hatuwezi kutoka hapa, hatuwezi peke yetu, enda nasi. Tutavua mapambo yetu, vyote vya dhamani kwetu, kiburi yote tutavua Bwana, dhambi zote Bwana, tutakase na utembee nasi. Tutavua Baba mapambo yetu,
Mwambie Bwana unaomba uwepo wake pamoja na maisha yako, pamoja na jamii yako. Mwambie unaomba uwepo wake kazi unaoifanya. Mwambie unaomba uwepo wa Bwana mahali ulipo sasa. Mwambie unaomba uwepo wake. You need God, you need His power, you need anointing, you need deliverance. Jesus name. Tunakuhitaji Bwana. Ashiria uwepo wako kwa jamii yangu. Ashiria uwepo wako kwa watu wako. Ashiria uwepo Mfalme. Ashiria uwepo wako kwa kanisa lako. Hatuwezi enda bila wewe. Ashiria uwepo wako kwa msikizaji. Ashiria uwepo wako Jehova. Ashiria uwepo wako. Lekereria gukoroha gwaku Ngai. Lekereria presence yaku Ngai. Kole mwiroreri kwe muthikiriria, kwe muromereri wa kigongona gia Theophilus, kwe mwiroreri Jehova, kwe muthikiriria wa ndomereri yaku. Lekereria presence yaku utuko wa umuthi. Lekereria gukoroha gwaku Ngai. Ukotwarane na ithuĩ ciũmbe ciaku, ukotwarane na ithuĩ tũkwendete. Ndagũthaithagia tondũ wĩ Ngai ũtwaranaga na kĩrĩndĩ gĩaku, wĩ Ngai ũtwaranaga na arĩa matarĩ na hinya, wĩ Ngai ũtwaranaga na arĩa magũkayagĩra, wĩ Ngai ũtwaranaga na arĩa magũthaithaga, wĩ Ngai ũiguaga Ngai witũ. Ndagũcokeria ngatho ndakwambararia ũtukũ wa ũmũthĩ. Thengio nĩ mũthenya mwega, thengio nĩ ũtugi waku, thengio nĩ hinya waku, thengio nĩ guoko gwaku gũkorwo wĩra-inĩ, thengio nĩ presence yaku, thengio Jehova, thengio Mũrungu ũrĩ tha, thengio mwene riri na thayũ mũingĩ, thengio Ngai mũrũi ipara. We wiki ũinagĩrwo nĩ nyoni cia rĩera-inĩ, we ũgocagwo nĩ nyamũ cia gĩthaka-inĩ. Jehova Ngai ũgocagwo nĩ nyamũ cia maaĩ-inĩ, na ithuĩ twĩ haha tũgĩkũgoca nĩ gũtũhe mũthenya mwega, twĩ haha tũgĩkũgoca nĩ mĩhũmũ, tũgĩkwĩra nĩ ũtwaranĩte na ithuĩ. Thiĩ na mbere na gũtwarana na ithuĩ, thiĩ na mbere na kũrekereria presence yaku, thiĩ na mbere na kũrekereria hinya waku. Ngai mũtũmbi ũtwendete, Ngai mũnene mũtheru wa Isiraeli, Jehova Ngai wa matu-inĩ, ũtũhotanagĩra na mĩhũmũ yaku, ũtũhotanagĩra na mĩhũmũ yaku. Mĩhũmũ yaku ĩtuangaga mĩguĩ ya thũ, mĩhũmũ yaku ĩtuangaga hiũ, ĩgatuanga ngo. Mĩhũmũ yaku Ngai, nĩ thengio nĩ tondũ wa mĩhũmũ yaku, nĩ thengio nĩ tondũ wa your presence. We bless your name. Thank you. Thank you. Thank you, Jesus. Thank you, our Father. Thank you, our Redeemer. Thank you, God of power. Thank you, our shield. Thank you. We thank you. We thank you. Wewe unifinyange, nifanye kama wewe unifinyange, nifanye kama wewe unifinyange, Baba yangu nifanye kama wewe unifinyange, wakinitazama wakuone wewe unifinyange, wakinitazama wakuone wewe unifinyange. Mwambie jioni ya leo, nifinyange, nifanye kama wewe unifinyange, akutengeneze upya. Mwambie tena, nifanye kama wewe unifinyange, nifanye Baba tazama wakuone wewe unifinyange.
nifanye tena nifanye jioni ya leo Bwana, huyu Jehova utakazo wako Bwana, haleluya, nifanye Baba Bwana, tufanye upya, hakuna kama wewe. Tufanye upya Bwana, tufanye upya Mungu wetu, wewe ni mwema Bwana. Maombi yangu yafike kwako, moyo uliombondeka utadharau. Maombi yangu Baba yafike kwako, moyo uliombondeka utadharau. Mwambie Bwana mahali ulipo, mwambie Bwana. Inua mikono yako, mwambie yeye ni mwaminifu, anaweza yote. Maombi yako acha afike kwa Bwana, anaweza yote. Yeye ni mkuu sana, wewe ni mkuu sana Jehova. Maombi yangu acha afike kwako jioni ya leo Baba yangu. Wewe ni mkuu sana Jehova, tunakuinua. Wewe ni mkuu sana Jehova, tunakupa sifa. Acha maombi yetu yafike kwako jioni hii ya leo Baba. Wakinitazama wacha wakuone wewe Yesu Kristo. Wakinitazama wacha waone uwepo wako na nguvu zako ndani yangu Baba yangu. Yes, Jesus. Wakinitazama wacha waone picha nzuri yako ndani yangu Mungu wangu. Yes. Wakinitazama wacha na wakakuone na wakakutambue Baba yangu. Oi, tunakuhitaji tuwe vioo vyema ndio watu waweze wakakutazama Baba yangu. Yes, Father. Tunahitaji nguvu zako ziwe pamoja nasi Mungu wetu. Ndiposa watu wanapotutazama wanakuona wewe Mungu. Lainisha matendo yetu Mungu wetu. Maombi yako yafike kwa Bwana. Maombi yangu yafike kwako, moyo uliombondeka utadharau. Maombi yangu Baba yafike kwako, moyo uliombondeka utadharau. Kiu yangu, haja yangu ifanane nawe, ifanane na. Mwambie maombi yangu Baba yafike kwako, moyo uliombondeka utadharau. Kiu yangu, haja yangu ifanane na. Jioni ya leo fanane na. Mwambie maombi yangu yafike kwako, moyo uliombondeka Baba utadharau. Kiu yangu, haja yangu ifanane nawe, ifanane nawe. Wakinitazama wakuone wewe, unifinya. Mwambie Bwana nifinya. Wakinitazama
yako ipendeze Bwana, matendo yako yavutie wengine, mienendo yako kuongea kwako, wakinitazama wakuonewe, kunena kwako Baba, jioni ya leo nifanye wakinitazama wakuone wewe, unifinyange Baba, nifinyange. Wakinitazama wakuone wewe, unifinyange. Haleluya, nifinyange. Mwambie Bwana, tazama wakuone, muone Roho Mungu ndani yako. Mwambie Bwana akutakaze, akutengeneze upya, mfanye kama wewe, unifinyange Bwana, nifinyange. Wakinitazama wakuone yafike kwako, moyo uliobondeka utadharau. Kiu yangu Bwana, haja yangu, nifanane nawe, nifanane nawe. Maombi yangu yafike kwako, uliobondeka utadharau. Kiu yangu ifike yangu, nifanane nawe. Fungua kinywa chako, nena na Bwana. Mwambie Bwana umetamani akutumie, lakini wakati mwingi amepata ukiwa na dhambi, wakati mwingi amekupata moyo wako una mambo mengi. Anapokuja kubariki jamii yako, anapata mambo yako huko. Mwambie utakazo wa kufanya upya Baba yangu, kazi unaifanya mahali ulipo. Ungekuwa mgonjwa, mwambie maombi yako yamfikie. Samehe dhambi na makosa zangu Baba yangu, nirehemu Mungu mwenye nguvu. Samehe Baba yangu, maombi yangu yakufikie Mfalme, maombi yangu yakufikie jioni ya leo, maombi ya musikizaji, mahoya mambo eloreri, mahoya mambo timi osio, muthuri osio hinyerekete, mwanake osio ragukaira, muiretu osio ragukaira, ngombo yaku iragukaira, hwaine wa muthi, ihoya riakwa ni Jehova Ngai, mahoya maya magukinyire, kirero giki gigukinyire, kirero gia kigongona gigukinyire, kirero gia ndungata ciaku gigukinyire. Ndaguthaitha ndakwambararia we Ngai, tondu ni uiguaga, moko maku Jehova Ngai ni mahotaga, moko maku ni mahotaga. Jehova Ngai wa matu-ini, matu maku matire njika,
maitho maku matirĩ ncereri, wĩ Ngai kĩhoti, wĩ Ngai ũtwereire ciĩrĩro, na nĩwe ũhingagia ciĩranĩro, nĩwe ũhingagia Ngai witũ. Hingĩria mwĩroreri ũtukũ wa ũmũthĩ, ũcio ngũhoete mũno, nginya ihinda rĩake rĩa kĩnyariirĩko mũico, rĩĩtwa-inĩ rĩa Jesũ Kristo, nginya kĩrĩro mũico, kĩeroreri na thikĩrĩria, arĩa magwĩtĩkĩtie Ngai. Jehova Mungu, naomba ukafinyange mioyo zetu, finyanga Baba yangu, finyanga hizi mioyo, finyanga hizi roho zilizoshushika, finyanga Baba yetu, ngoro ici thuthuku, ngoro ici hinyererie, Mwathani Jehova citure, cithondeke ciĩkĩre hinya, aciari aitũ Ngai, ciana citũ Ngai, atimia aitũ Ngai, athuri aitũ Ngai, eroreri Ngai witũ, arũmĩrĩri Ngai witũ, members cia Theophilus Ngai witũ, mekĩrwo ngoro ĩngĩ na hinya, mekĩrwo kĩĩrĩgĩrĩro kĩngĩ, Mũrungu ũrĩ tha, cemania na mabataro, cemania na mabataro mandu waku, nĩkĩo ndagũthathaiya ngĩgwĩta Jehova Jireh, Jehova Jireh, Jehova Jireh, ngĩgwĩta Ebenezer, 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 Elohim, Elohim, mighty God, tuonera kũrĩwe hwaĩ-inĩ, tufinyange Baba, tufinyange, tuonekanie Baba, tusafishe, tutakase Baba, roho iliyovunjika, roho iliyovunjika, roho iliyovunjika, Baba yetu, hauwezi ukadharau msikizaji, ndũngĩdharau Ngai ũcio ũragwĩta, ũtwĩrĩte tũgwĩte, nĩũgũtuonia maũndũ manene, nĩũgũtwĩkĩra magegania, nĩũgũtũigua, nĩũreka ũndũ mwerũ, nĩũreka ũndũ mwerũ. Ngai wa matu-inĩ waririe na Danieli, ũkĩmwĩra atĩrĩrĩ, atĩ arĩa moĩ Jehova Ngai wao marĩkaga maũndũ ma gũtoorania, marĩkaga maũndũ manene, nĩ tondũ nĩ ũrĩa manyitaga guoko. Ngai witũ ũtukũ wa ũmũthĩ, mwĩroreri na mwĩthikĩrĩria, mwene kĩgongona gĩa Theophilus, Jehova Ngai na mũrũmĩrĩri, ona ithuĩ ngombo ciaku nĩtũgwĩtĩkĩtie gũtwĩkĩra maũndũ manene, gũtwĩkĩra maũndũ manene, gũtũcokeria ikaya ritũ, gũtũcokeria ikaya ritũ, gũtũthikĩrĩrie. Tũtirĩ na kũngĩ gwa kũrora, tũtirĩ na ũngĩ wa kwĩhoka, tũtirĩ na ũteithio ũngĩ Mũrungu, tũtirĩ na kĩĩrĩgĩrĩro kĩngĩ, tũtikwĩhoka ngari cia mbarathi, tũtigũcũthĩrĩria irĩma-inĩ, tũtigũcũthĩrĩria mbarathi ndeng'eri, tũtigũcũthĩrĩria arĩa mena hinya wa icoka cia mwĩrĩ, icoka cia mbeca, icoka cia connection, icoka cia ũnoragũri, tũtigũcũthĩrĩria acio. Nĩwe twĩhokete Ngai wa Isiraeli, watwĩra nĩ ũratũhihinya, nĩ ũgũtũ-squeeze, ũtũthondeke ngoro citũ na maroho maitũ, na kuita mfinyanzi, na kuita mfinyanzi, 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 utufinyange, utufinyange. Jehovah our potter, Jehovah our potter, we are the clay, tũrĩndora tũkũmbe, tũture Ngai, thondeka mbeca ciaku thĩinĩ witũ, thondeka mbeca citũ ngoro-inĩ citũ Mwathani, thondeka mbeca iria igũgũteithia, iria ũgwĩkĩra ũtungata waku, iria ũgũtwara kũraihu. Twĩhokere international anointing, twĩhokere roho mwarie, roho mwarie Ngai witũ, tũtirĩkuaga ngoro, tũtirĩthinĩkanaga, tũtirĩkuaga ngoro, tũtirĩthinĩkanaga, tondũ nĩtũkoĩ Ngai witũ, na arĩa moĩ Jehova Ngai, ta Ngai witũ, nĩ Ngai witũ, marĩkaga maũndũ ma gũtooria, marĩkaga maũndũ manene, matirĩtigĩraga. Hwaĩ-inĩ wa mũthĩ tũtigwĩtigĩra ndamathia, tũtigwĩtigĩra ndiragoni, tũtigwĩtigĩra ndagoni, tũtigwĩtigĩra caitani, tũtigwĩtigĩra imakania cia thĩ, tũtigwĩtigĩra, tũtigwĩtigĩra, tondũ Jehova Ngai nĩũtũhete hinya na wathani, nĩũtũhete hinya na wathani, nĩũtwamũrĩte Ngai, ũgatũtua indo cia wĩra waku. Jehova Ngai rĩtwa rĩaku rĩrogocwo, wĩ mũtheru Jehova. Thank you nĩ mwĩroreri, thank you nĩ mũthikĩrĩria, thank you nĩ mũmemba wa Theophilus, thank you nĩ aciari aitũ a kĩroho, tondũ Jehova Ngai warahũrĩte hinya waku, warahũrĩte ũtugi waku, ũkinyanĩirie ciĩranĩro ciaku. Jehova ũgatũtua ciũmbe ingĩ, ũgatũtua indo njerũ wĩra-inĩ waku,
tukararama ta mĩrũthi, tukararama na mĩrũthi, tukararama tukiugaga Shaitani tutiragwetigĩra, wewe scarecrow, wewe scarecrow, tutiramakio nĩwe, tũrehoka Ngai wa Isiraeli, tũrehoka Jesu Kristo ũrĩa ũguranĩte, ũcio wambarĩra Jusufu, ũcio nĩwe hinya witũ, ũcio nĩwe ũteithio witũ, ũyũ ndakomaga, ũyũ ndenyenyagio, ndetigagĩra irĩma, ndetigagĩra ũtukũ kana nduma, ndetigagĩra Ngai witũ. Ngai ũyũ nĩ mũnene, atoretie mĩrũthi, agatoria ndamathia, nĩ atoretie Jesu, yeye ni simba wa Yuda, Yesu ni simba wa Yuda, Yesu ni simba wa Yuda, Yesu ni mfalme, Yesu ni mfalme. Somebody declare, Yesu ni mfalme, Yesu ni mfalme, Yesu ni mfalme. Ukiwa nyumbani tangaza, Yesu ni mfalme. Katika hali hiyo ulio nayo, tangaza Yesu ni mfalme. Ukiwa katika marriage yako, tangaza Yesu ni mfalme. Weke ikaino gĩaku, tangaza Yesu ni mwathani. Wewe raide waku, tangaza Yesu ni mwathani. Wewe mũciĩ waku, tangaza Yesu ni mwathani. Wewe biashara-inĩ yaku, tangaza Yesu ni mfalme. Hallelujah. Yesu ni mfalme. Yesu ni mfalme. Yesu ni mfalme. Yesu ni mfalme. Naashiria nguvu moyoni mwako unapozidi kutangaza Yesu ni mfalme na kutangaza wewe ni mshindi na wewe ni zaidi ya mshindi katika jina kuu la Yesu. Pokea huo ushindi kutoka kwenye kiti cha enzi, kutoka kwa Yesu Kristo Bwana. Ushinde milima na mabonde, wewe uwe mshindi. Oh my God, in the name of Jesus, in the name of Jesus. Thank you Jesus, Thank you Jesus. thank you Jesus, Thank you Jesus. uganethekio Ngai, uganethekio ũrĩ o harĩa ũrĩ. Ngai mũheani wa mĩhũmũ, Ngai mũtũhe hinya, Ngai ũtwendete nĩ thengio, mũtũgitĩri nĩ thengio, twagũkumia twagũtĩĩa, wĩ mũnene mũno na gũtirĩ Ngai tawe, wĩ mũthingu mũno mwene ũgĩ na hinya, Mungu wa mbinguni mwenye nguvu na uwezo. Danieli akĩanĩrĩra akiuga igũrũ matu-inĩ nĩ kũrĩ Ngai, igũrũ matu-inĩ nĩ kũrĩ Ngai mwene hinya na ũhoti. In the heaven there is God, to whom wisdom and might belong. In heaven there is God, to whom wisdom and might belong. In heaven there is God, to whom wisdom and might belong. We declare tonight, we declare tonight, in every situation we declare, in heaven there is God, to whom wisdom and might belong. Oh yes. In Jesus' name. Hallelujah. Thank you. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, my Father. Thank you, my Father. Thank you, Jehovah. Thank you, Thank Father. you, Thank you Jehovah. nĩ gũkonifirm ũtungata waku. Thank you nĩ gũkonifirm ũtungata waku wa mũthenya wa ũmũthĩ. Oh yes. Twetereirio irathimo ciaku na ũtugi waku na wega waku. Oh, he mwĩhokeku Ngai. Thank you nĩ tha ciaku tu. Thank you nĩ tha ciaku tu. Thank you. Thank you nĩ ũtugi waku tu. Thank you. Thank you Ngai, thank you. Thank you. Thank you nĩ tondũ wa wendo waku. Thank you, Jesus. Asante Father for your presence. Thank you, Lord. Asante Father for your divine confirmation. In Jesus' name. Thank you, God of favor and God of protection, Oh yes. God of wonderful promises, God who never yes. fails. Who never Thank you in fail. Jesus' name. Hallelujah. Thank you, Thank you, Jesus. Jesus. We worship. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah. Baba itũ ũrĩ igũrũ, Rĩĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo, ũthamaki waku nĩ ũũke, o ũrĩa wendete we, nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ, o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ. Tũhe ũmũthĩ irio citũ cia gũtũigana, na ũtuohere mehia maitũ, o ta ũrĩa ithuĩ tũohagĩra arĩa matwĩhagia, na ndũgatũtware magerio-inĩ, no gũtũhonokia ũrĩa ũtũhonokagia ũũru-inĩ, nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku, ona hinya, ona kũgocwo tene na tene. Amen. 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 the grace of our Lord Jesus Christ, And the love of God and the fellowship of the Holy Spirit be with us now and forevermore. Amen. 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 Mũrori wa Theophilus TV, mũrata wa Ngai, ijui Ngai nĩagwĩkĩte wega. Tuma ihinda rĩa gũthathaiya Ngai witũ thĩinĩ wa tabarĩra ndini ndiku,
twalikire places-ini ya Ngai ni njui na wi hau wira Ngai akufanya upya agia gukoro taringi ni hoyaga Ngai no kuri maundu magiragia ta muini wa rwimbo ina njaura mirigo yothe ira Ngai rimwe agakora maundu maria mangigirio tungate Ngai gutungata Ngai ni kuri maundu taringi hoyaga wetagirira miaka kana wiki kana mweri no kuri ndu Ngai okaga gukurehera gakoro ndu ucio kagiririria irathimo ciaku igukinyire ndikio ciana cia Isiraeli makinyire handu makiona matingihota matari na Ngai ni undu ucio Ngai wa muoro guteithia kwimenya na kumenya kiri kigiragia Ngai ingihe thiini waku kana roho mutheru ni undu ucio Ngai wa muoro murathima tumana Pastor Moi mwena-ini wa kiugo na backup tumana Minister Nyambu kama keyboard na Devi wa bass na Jatha wa drum set kamera witu ni Sala producer witu ni Kush Ngai amarathime aria mato mundu yokinyanire ona gwitikirika kigongona-ini gigia Theophilus kwambarari Ngai witu kuri na andu ingi marageri gwetha kanya mangiambararia Ngai no ni thengio muno kuri Bishop John na Bishop Rachel Ngai amarathime muno ni undu wa gutenga kana mahinda maya makwambarari Ngai witu ni undu ucio Ngai amurathime na mwike wega tuonane muthenya wa rucio gikuririkania Mother Prayers Friday ni ngiukite Friday mweri 3 Jatha-ini mwikaribu muno muke twihari twambararie Ngai witu na nigetha turuto kiugo kia Ngai. Thank you Ngai omoro mwika wega asante. Ndio Bwana tunakushukuru kwa wema wako Bwana, ndio Bwana